Kaũntĩ ya Laikipia nĩyo kaũntĩ ya 15 harĩ wariĩ na ĩkoragwo yũmbĩtwo nĩ sub kaũntĩ ithano iria nĩ Nanyuki, Doldol, Rumuruti, Lamuria na Nyahururu iria cirĩ icigo-inĩ ithatũ cia ũmbunge, Laikipia ya irathĩro, ya ithũĩro na ya rũgongo, na ĩrĩ na wondi 15. Ĩno nĩyo kaũntĩ ĩrĩa arũme ana meyumĩrĩtie makĩenda kũmĩbanga na kũmĩrũgamĩrĩra, na nĩ kĩhĩtahĩtano kĩahũranĩtie aikari a Laikipia mĩahũ-inĩ ĩtiganĩte ya ũteti ĩrĩa ĩtarahithĩka. Si mimi munipatie nafasi yangu nizungumze. Eh. Nyinyi munipatie, nyinyi wewe ni mzee leseni. Wewe usiniingilie, wewe utakuwa kama unataka kuongea, utakuja kwa wewe. Peleka ulevi huko. Eh. Peleka ulevi huko tafadhali. Gavana wa ihinda rĩrĩ Ndĩritũ Mũrĩithi arĩ ihenya-inĩ rĩa gũtetera gĩturwa gĩake no ambĩkĩirwo mũng'ethanĩro wa mwanya nĩ gavana wa mbere Joshua Irũngũ, mũmbunge wa Laikipia ya ithũĩro Patrick Mariru na mwonjoria Mbũrũ wa Kamau, othe magĩbatara gĩcunjĩ kĩnene gĩa kura makĩria ma 246,000 nĩguo matonye ũtongoria-inĩ wa thirikari ĩno kũrũgamĩrĩra bajeti ya ciringi birioni 8.1 birioni 4.4 arĩ igai rĩa kaũntĩ ĩno kuma kũrĩ thirikari nene. Andũ aitũ Laikipia, nĩ ndacoka kũrĩ inyuĩ rĩngĩ ndĩnyihĩtie mbere ya Ngai ngĩmũhoya kura, ngĩrehe wĩra ũrĩa ndutĩte muone, ngĩmũtarĩria wĩra ũrĩa tũrenda kũruta wa gũ create mawĩra, wa gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩ agĩa na income ya igũrũ. Maũndũ macio nĩmo twerekeire gwĩka. Niĩ ndiroka kũhũra ũndũ ũrĩa ũrekagwo nĩ acio angĩ, atongoria arĩa maheirwo gĩtĩ, no niĩ ndĩroka o gũtwarithia wĩra ũrĩa harĩa mambĩrĩirie ndĩũtwarithie na mbere. No makĩria ũguo kũrĩ na mawĩra marĩa mangĩ namo ndambĩrĩirie makĩrũgama. Gĩtũmi gĩa thiĩ gĩtĩ kĩa gavana nĩ tondũ he maũndũ fulani ndĩreciria no mekwo tofauti thĩinĩ wa kaunti itũ. Ũngĩrora ũhoro wa thibitarĩ, it's a big issue. Andũ aitũ nĩ marathiĩ kũrĩa thibitarĩ makaga ndawa, ona mandagĩtarĩ mathiĩ makaga. Nĩ nyendaga mũno gũcenjia maica ma andũ a Laikipia, tondũ andũ aingĩ moka kuma hĩndĩ ĩrĩa devolution yokire matirĩ ma understand devolution ĩminaga atĩa. Tũgũthondeka Laikipia tũrore ciana citũ na yuthi itũ na mũno mũno tũrore arĩmi. Kaũntĩ ya Laikipia nĩ ĩmwe ya kaũntĩ iria cirĩ ũgemu wa mwanya. Thengia ya gũkorwo arĩ mũciĩ wa mũtukanio wa ndũrĩrĩ 23, mũkururo wa Equator ũrĩa ũgayanagia thĩ maita merĩ ũtuĩkanĩirie kaũntĩ-inĩ ĩno. Ũyũ no ũkoragwo ũrĩ mũciĩ wa nyanjara itiganĩte cia andũ kĩũmbe iria cirĩte gĩcunjĩ kĩnene gĩa kaũntĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũgucagĩrĩria agendi aingĩ a kuma mabũrũri-inĩ ma na nja na mathondekete ikonomĩ ya ũgendi ya ciringi birioni 90. Nĩ tũtige kũhenererio na tũboica tũnini. Tabia ĩno ya kuga cinanje cikeni twambe tũtige na tũrore mũtongoria, tũtikarore ciama. Kiama gũtirĩ kũndũ gĩgũtũtwara, no mũtongoria nĩwe ũgũtũtwara kĩ kũu tũrenda tũthiĩ. Hatuwezi tumia maji matajiri 10 alafu maskini milioni 10 wanaumia kwa kukosa maji. Kwa hivyo mimi kitu ambaye nitapatia kipao mbele ni kuhakikisha kwamba rasilimali ambazo tuko nazo haswa za asili kama mito zinalindwa na serikali, sheria inatumika kuhakikisha kwamba haitumiki vibaya ili kila mtu aweze kusaidika. Yule gavana tungetaka hapa kwetu kwanza ni gavana wa kuunganisha watu. Na yule gavana tunaona anaweza kuunganisha watu hapa ni gavana kutoka chama cha UDA. Na tunamuelewa. Ndiritu Mũrĩithi. Mimi ni wa Ndiritu Mũrĩithi. Ũingĩ wa mbirarũ cia gũkũ bũrũri-inĩ na cia bũrũri wa Ngeretha mĩena ya Nanyuki na icigo-inĩ imwe cia Laikipia ya rũgongo nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga kaũntĩ ĩno ĩbatithio ta mũciĩ wa mbirarũ. Aikari a Laikipia maroiga atĩ marabatara mũtongoria ũrĩa ũgũteithĩrĩria kũiguithania ũtonga wa mbirarũ na wa ũgendi na njĩra ĩkũmateithĩrĩria na ĩkũrie kaũntĩ yao. Of course, the other issue nĩ ECD, the early child education, tondũ ECD itũ is not in good shape. Twana twitũ na nĩ foundation ũrathiĩ ũgakora ECD imwe marathomera basically nyũmba citarĩ njega, angorwo nĩ tools cia ECD nĩ thĩna mũnene, na nĩguo one of my focus nĩ ũhoro wa ECD, gĩthomo kĩu kĩa natharĩ nginya arimũ aitũ Gukorwo mandikitwo in a more, in a permanent way. Na kuo maundu megie thibitari haria twakinya wendi wakwa wari ati every sublocation kwina a dispensary, ati gutiri mundu wa Laikipia wagire ni gukorwo agi travel kana agithi na maguru makiria ya kilomita 4 agithi kuona urigiti wa mwiri. Na koguo ucio ni undu umwe ndĩrenda guka kurumirira, tondu kuma hindi ĩrĩa ndatigire dispensary 25 uhoro wa urigiti wa mwiri kana uhoro wa health ni wacokire thi. Urigitani Laikipia niyo Laikipia Health Service, na nima mundu utari na fitina no nyende gwikwo assessment, tondu nima twina uma niyo health service iria njega muno thiini wa Kenya na thiini wa East Africa. Niki? Tondu ni thibitari imwe iri na icunjĩ 87. Gĩtugĩ kĩngĩ gĩa ũtonga kaũntĩ-inĩ ĩno nĩ ũrĩmi. No wagi wa maĩ nĩ ũndũ ũhĩngaga mĩhang'o ya kũhũnia Laikipia, ũndũ ũmwe na tharĩkĩra cia nyamũ cia gĩthaka. Arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana maugĩte atĩ mena mĩtaratara mĩrũmu ya kwenja ndemu nĩguo arĩmi mone maĩ ma kũigana na maranĩrie na ene nyanjara itemi-inĩ rĩa gũthugunda njĩra nũmu ya kũramata ũtonga wa nyamũ cia gĩthaka na njĩra ĩtekwagagia arĩmi kana ĩthũkangie irio cia kaũntĩ ĩno. Nĩ tũgũkorwo na kĩndũ gĩtagwo Farmers Training College. Kĩrĩa gĩtũmaga tũthondeke na Farmers Training College rĩ, tondũ tekinoronjĩ ya kũrĩma ĩthiaga ĩgĩcenjagia o mwaka o mwaka, nginya mbegũ iria arĩmi marahanda rĩ, ti iria mahandire last year ticio ikarehwo next year, tondũ ithiaga igĩcenjagia o mwaka o mwaka. Nĩ tũkageria mũno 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 tũkona Farmers Training College nĩgetha mũrĩmi ũyũ agĩthiĩ kũrĩma kana agĩthiĩ kũhanda akamenya ũrĩa ekũhanda. Thĩna mũnene ũrĩa ũkirĩire kaũntĩ-inĩ ĩno kahinda-inĩ gaka nĩ ũhagũku wa ũgitĩri makĩria mwena wa Olmoran matũũra-inĩ marĩa makuhĩrĩirie rũnyanjara rwa Laikipia Nature Conservancy. Andũ magĩthiĩ na mbere na gũthama mĩciĩ-inĩ yao kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia aici a mahiũ methaĩte na mĩcinga. Arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana meranĩire atĩ nĩmekũhanyũkia mĩhang'o ĩrĩa yarĩirwo ya gũcokia thayũ wa gũtũũra ĩrĩa nĩ hamwe na kũrĩkia waki wa ceceni ya borithi na wabici cia rũhonge rwa wathani mwena wa Marani. Ũgitĩri wa Laikipia no tuthiĩte tũnyitanĩire na thirikari nene, ona gũtuĩka rĩmwe nĩ ma thirikari nene no ĩtũgũithagia, tondũ ta rĩu twagĩire kĩrĩko twake police division nao kũrĩa Olmoran na matirĩ marehio na ndururu na matiang'ĩ ũnjigue, and shame on you. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũtũhe promises mwage kũhingia mwĩna kĩbico? Police division ya Olmoran mũtũrekereirie thirikari ya county tũraka tũrĩ oika nĩkĩ? Police station ya Ronyek Karanja wa kĩbico, again shame on you. Mwĩna IG mũratũrekereria wĩra ũcio tũrĩ aika nĩkĩ? Mũke o ũrĩa mwapromisire raia ya Kenya, mũke twake ituo icio cia borithi hamwe. Ago nĩ NPR arĩa mara tũrahoya mandĩkwo, county government no ĩmekĩre thĩinĩ wa payroll mahote kũheo na ngo ti mbia nyingĩ. County national government ĩkĩmahe 10,000, national county government ĩkamahe ona ngo nĩ credit ya 2,000 kana 3,000 kana 5,000. So that is part of the focus ya yakwa ta governor wa Laikipia. Kabiru ga kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na njĩra ya mwanya karoretio harĩ Ndĩritũ Mũrĩithi na Joshua Irũngũ arĩa manaikarĩra gĩturwa gĩkĩ. Ona kũrĩ o ũguo, arĩa marĩ mbĩtĩka-inĩ ĩno nao maroria aikari a Laikipia matigetĩkĩre ndereti ĩno ĩkunderio harĩ ihenya-inĩ rĩa ndegwa igĩrĩ. No nyende kuga nĩ maũndũ maingĩ na nĩndĩheanĩte harĩ andũ a Laikipia County na atĩ nĩngũka kũmatungata ta ndungata yao, na nĩngwenda manyone ta ndungata yao ngĩũka kũmatungata ndĩrutĩire na kũmenyihĩria kũnene mũno, mangĩkahe kanya ndĩmatungate. Andũ a siasa cia fitina rĩ nĩ maugaga ndiheanaga mbeca, na nĩ ma ndiheanaga mbeca, tondũ ona niĩ nĩ njũragia atĩrĩrĩ, we ũrahota kũheana mbeca rĩ, nĩ ng'ombe ciaku wendetie kana nĩ mbia cia mũingĩ ũiyĩte? Nĩ ma nĩ njũĩ nĩ mugaga atĩ nĩ nyitagia mũno ta Kĩbakĩ, no niĩ ngũkĩmũthaitha mũnjĩtĩkĩre ũguo hiana, tondũ ndingĩhota kũiya mbia cia mũingĩ atĩ nĩgetha njethe kura. Okay, oho nĩ mugaga atĩrĩrĩ atĩ rĩngĩ mũtiranyona atĩ ndiũ ndũnjĩrĩga na hau itũra rĩaku, ngagĩkũria nĩ ma mwarĩ wa nyina witũ, mwarĩ wa awa ũthurĩte nĩgetha ngũrutĩre wĩra, njĩtĩkĩria please ndute wĩra ũcio na hinya ũrĩa wothe hetwo nĩ Ngai. Na nĩtũkũgeria twahota itĩ ciothe cia Laikipia kuma gavana nginya MCA cione kĩama kĩa Jubilee, tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Mũciĩ mũnene wa kaũntĩ ya Laikipia nĩ Rumuruti, no thirikari igĩrĩ hĩtũku citirĩ cietĩkĩra gũthamĩra wabici-inĩ iria ciakĩtwo na mamirioni ma mbeca taũni-inĩ ĩno. Onjoria taũni-inĩ ya Rumuruti manyitĩrĩire atĩ taũni yao ĩrĩ na ũhoti wa kũgucĩrĩria aigithia aingĩ makĩria wabici cia thirikari ya kaũntĩ cingĩthamĩra gũkũ, na nĩkĩo manyitĩrĩire atĩ ndereti ya mũciĩ mũnene wa Laikipia ĩgũkorwo na ithenya rĩa mwanya matua-inĩ mao gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Mbere mbere tũrenda gavana ũgũka aikare ithuĩ gũkũ andũ a Rumuruti, akũrie Rumuruti nĩgetha ĩtĩke kaunti ũrĩa yagĩrĩire gwĩtĩka, no rĩu ĩ bado gwĩtĩka kaunti tondũ ndĩrona mũkũria. Nyũmba ĩno yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ wabici nene cia thirikari ya kaunti ya Laikipia, no kahinda-inĩ gaka no kũgemia ĩragemia mũciĩ wa Rumuruti. Arĩa twarĩtie nao maroiga atĩ gĩtama gĩa gĩturwa kĩa gavana kaunti-inĩ ya Laikipia kĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyarĩra, mena mwĩhoko wa atĩ thirikari ya ikereka rĩa gatatũ nĩĩgateithĩrĩria kũnina ndũgamano ya mũciĩ mũnene wa kaunti ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.